County. We sing for Baby Simon Mureithi Jero, son to Mr. and Mrs. Nashon Jero Mureithi. Estate, it is indicated in the bulletin where the children. Twaria ũhoro wa development gũkũ Kĩrũgũya, warora kwĩna projects nyingĩ mũno cia county, na gũkũ nĩkuo tũrehete mbeca iria nyingĩ mũno citũ cia county, especially gwaka thibitarĩ ĩno ya Kĩrũgũya ya level 5. Ĩno tũrenda ĩkarĩka mweri wa gatandatũ ũtakinyĩte, na thibitarĩ ĩno nĩ gũkorwo level 5, nĩ gũkorwo na ICU, nĩ gũkorwo na HDU, nĩ gũkorwo na special ward ta cia burns na mother and child, na nĩ gũkorwo ta thibitarĩ iria ikoragwo Nairobi, ta Nairobi Hospital na Aga Khan. Ũngĩmĩrora nĩ ũkuona standard ĩrĩa tũramĩaka nayo ti standard ya kawaida, na nĩ ũndũ tũrenda andũ a Kĩrĩnyaga magakorwo nĩ maratungatĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire. Projects ingĩ gũkũ, nĩ ũrona Kĩrũgũya nĩyo capital city ya Kĩrĩnyaga, na tũrenda ĩikare ta city. Andũ moka Kĩrĩnyaga makona aikari a Kĩrĩnyaga onao nĩ mathiĩte na mbere. Twĩrutĩte wĩra wa parking, tũgathondeka pathways, drainage, mahũa, nĩguo gũgathakara na investors nao makaigua ta marenda gũka kũruta wĩra gũkũ gwitũ. Na project icio ingĩ twarĩria ũhoro wacio, kwĩna project ĩroka mwena wa Kanyekini, factory ya avocado, kwĩna ĩngĩ ya nyanya mwena wa Mwea, Kangai, na twaria ũhoro wa Wezesha Maendeleo ĩrĩa tũrateithia andũ aitũ mongerere mbeca cia mbeca mĩhuko. Koguo tũtuma na maũndũ maingĩ ũmũthĩ nĩ ũndũ nĩ kiumia. Development ya Kĩrĩnyaga, nĩ ũndũ wa budget itũ ĩtikoragwo nene mũno, na andũ arĩa mandĩkĩtwo Kĩrĩnyaga nĩ aingĩ, na especially mwena wa health, nĩ ũndũ nĩkuo twĩna andũ makĩria ya 1,000 marutaga wĩra. Development percentage itũ nĩ hĩndĩ tũrageririe kũhĩtũkia, ĩkahĩtũka 30%. Ngwĩciria tũkinyĩtie 34 34 35%, no nĩ tũrenda yambate makĩria, ĩhĩtũke ĩkinye nginya 41 42, na tũgwĩciria mbeca ciathiĩ na mbere gũka ũguo na iria tuongerera icio cia development partners, nĩ gũkorwo tũkinyĩte over 40%.